Ndudu ya athuri na agongoni kuma kaunti ya Nyeri mekinyitie haha niguo gutabania igongona riri ria mwanya haria mugumo waguire. Makuite mathaga ma wira, ino ari ngoima ya mwiri umwe iria niyo irutirwo ta igongona ria guthaithana kuri mwene nyaga, thahu kana uru o wothe ndugakore muingi kana aria mautinirie thutha waguo kugwa. Mugumo ucio no kurehere gikuo utoe wahota kuoya ngo uthie uruge nacio nyungu iyo ringi yatuke yaga gwatuka ri andu aria maria ni uriguaga ni mario ni nda oguo ri ni wega kumenya mugumo o wothe uri handu ni wega kumenyerera ona uyu wekire ati uyu ararehire haha gutema ndio aratemicirie atia tondu ni njui nginya mundu uria watemire mugumo uyu ona tho yake ni akwamite. Agongoni magitariria bata wa mugumo hari unduire wa Mugikuyu, mbeu njithi makiurio gwitikira guthoma unduire. Njithitwo ni kwenda riu icambe gucokana hau history hanini nigetha menye mugumo witagwo mugumo niki na witagwo mugumo wa magongona niki na witagwo muti sacred niki. Mwana mathoma ka history kau kanini ri ni magacoka makuri athuri otaya maingire kiama-ini kuri na thina na gitumi kiria gatumire ogwe agikoti undu wari mwega ti uhoro one Ngai atwiraga undu tuthahure na tumuthaithe. Aria meyoneire igongona riri rita ria mbere makiuga monete undu wa mwanya. Mbeu njithi kiria ingiuga nie ndakorwo ngilan ni ati ni wega ona tukoragwo tukimenyaga maundu maria marahanika especially ha unduire na mutimia ndibatairwo ni guka kuna ruku haha uyu wa mugumo itakinyetie miaka 80 atimia aria metagwo kiheti mithio uria mugumo wagwa uria andu uria mabataire gukorwo makiruta igongona. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njeta Theuri wa Mbogo.